Regi muno na orege karibu sana mwiroreri wa Inooro TV haria hothe uri tuna nominated senator wa Jubilee Paul Njoroge Ben ena mundu wake na muno ni uratariria maundu aretwo Kim Wanyuke kuma Rurie ajira ngura pongezi ni uratariria maundu wega muno na uria kwagiriire na uria gutarie Huduma Center kweruhia kibande gukuaga meri etandatu die kana ni cia maretwa mamwe ucio no mundu wagituma SMS arenda ndo akore Huduma Center mehiki horo na ihenya na ke mundu ngi watuma SMS aretwa atia SMS yokayora ni Rose kuma Juja aroria what about andu aria matete kandi ciao cia guthurana kana ole mabati ukorwo magithie kuoya kura rege na mundu retwa Pastor Wisdom ari okuria Juja omuthe Juja roya Juja rauga mwanake wakwa athire kuya kibande thika arerirwe terere mieri iri kweri no agakea kura maundu macio ndathoma mweshima bereke joke gatho ni ucio wauga ni ndagitariria wega tondu ngucia andu marakinyita uhoro wega na undu uria ungi ni ati uhoro wa ibande ni ndacokera ringi bwana Kangethe to ni kindu ke nyenda gwita giciko uhoro wa ibande ti uhoro mwega ndurathie wega na tungithie uguo tuthiete tungia kwa hatua ne kubidi adwai fad maime guko ofici amegwitwa Kimotho na aria angi maume ofici no ya onene mabe maikuruke kuria kwina thina uria muingi muno na especially Central Region yajitio na Naikuru tondu ku nikuo Central Region tuga yajireirie mathie ginya kuhutia ginya kuria Meru tondu ndaugo ringi dawa iria iho ni gwetho muthenya umwe gutangathwo okonta na Ivasha kwirwo andu moke na kopi ciao cia icio cia gweterera ibande mundu wothe wi kibande giake giikarite atowete nigetha kopi icio tucoke tumane na cio thutha tuthie guku headquarter tumenye exactly niki gitumite ibande icio cia gukoro ciumite na nigetha tumenye icon cia processirwo itigakorwo i processetwo ithondeketwo na igacoka igatumwo kuria gutagiriire tondu ucio ni mutino munene muno undu uria ungi ni ati thiini wa kura ungikorwo tete kura mundu ni aheagwo kura ingi tondu bata ni guthie na kuripota tondu warikia kuneana namba yaku ya kibande kana kibande gyaku warikia kuneana andu IBC ni maiganite matuirie bata ni umenye kuria woeire tondu mena maundu ma tondu mena register icio nigetha uthie unegerwo unegerwo kura ingi iyo ndike mundu akawikara mucii ati ni undu wa gukorwo ati kura yake ni urite ni wega mundu athie nigetha athie a report kindu kiria gwikite ni ati ni mutino munene muno ungihitia woe kura ingi na ndugite kura yake ni wateire ukorwo na igire tondu ni hatia thiini wake wa mundu no ho mundu no ho haya reke turori undu ungi uthumburaga ruriri kana uthumbura bururi uyu inyu atongoria na mugitura tuthie tukoe kura ni tuguthie na tugagithurana no mumenye kuri andu matuire kambe kuri andu mari ona thina metagwo IDPs ni meriga kuheo anga majitio na kuheo ngiri 10 anga mageuka ngiri 25 riu anga ndaiguire cirahia no ngiri 400 majiri ni karugendo na kuratuka ni ikuhingwo kambe cia IDPs na nyingi cia cio ndeciria cire kuria kwanyu county na Nakuru na Nyandarua na kuria kungi they know IDPs tugwika atia tondu no ni mekwota guthie kuya kura na ruo ruria mena ruo wabere kura ni magirwo ni kuoya tondu makimenyaga mekambe ni tondu wa ateti tondu wa mbere ni Kenya ta Kenyans aria angi na ni marabatara atongoria ona kuu kwao mari uririkane kuria maikarite no kuria no atongoria urathie na mbere na maundu ma IDPs makarikiririo no atongoria tondu gutire mundu ungi ukaimana kuu kana undu ungi ugekika mira kwingi gekika tiga atongoria no magatuma maundu ma mathire no kihakira ndina kio mundu gwitwo Kangethe ni gikimwe ungirora ria andu mathiete mahetwo uteithio andu ni marathi makenda kuyugithia ati utire na IDPs meku bwana Kangethe na IDPs kiruta ngiri 2 na hana Ivasha maumite na kuria Nyandarua aria mathamire ruti icio cia Nyandarua thutha wa gwithara ngui na moka guku Nairobi kwina aria maikinyire guku ta igana ria kindu hihi muthenya umwe mbere
na no acio ngirigire ne dahotire kumariria especially atongoria yao ginyitanite na PS ya make marugamirire na tukiguithaniria uhoro wao ni kweria kurorwo tondu ndagerire guthikiriria muno mateta mao na ngiona ni mateta genuine adwa metagwo integrated no IDPs maita meri ni kuri ara makoragwo kambi na ni kuri aria metharire magithie ringi mundu akiheo wikaro ni mundu kana ringi magikombora tunyumba no indo ciao ciothe ni ciorire na tondu magitigire indo cia Sinwon na cieko maria mekire na kuri Rift Valley na adwaya mundu gwitwo integrated aria ru maturaga kimuthemba kiu ni ma IDPs yacio gutiro teithio mari maheo makiagwo mbeca tio maheagwo mbeca nia andu aria manaheo mbeca ni andu aria makoragwo kambi okay aria mathire mici matire mona kindu aria mathire mici matire mona kindu na nicio ndeto icio nicio twaragia na nicio ona ni mwenyewe ndageria kurumirira nigetha andu aya IDPs ya matigirirwo onao ni marikia kuringana na kiriko kiria thirikari ya maheire ni marikia kuheo kigina kiao nigetha mundu ahote guthie na miturire-ini udoyo bwana Kang'ethe ndwe wa mbere IDPs majority yao ni Gikuyu na kiria gituma wigwa andu makigambia kanwa kuga ati gutira IDPs ni tondu ti andu muhiriga wao makorogwo mari makiherekana kuuja ni muhirigo wa Gikuyu niguo ukoragwo kihereka ndeyuragia atiriri no kwiyuria handu ha kunengera mundu 200,000 ri na mundu ena mugunda wake ri mugunda uyu mugunda wake atigire eka 10 eka 20 eka 5 he maundu make atigire kuria aikaraga nigetha agioke kambi handu ha kumune 200,000 katangiteithiririo acoke mugunda-ini uria wake na heyo ugitiri uria arabatara na ateithiririo korwo ni nyumba iyo giakwo akorwo ni ng'ombe akigurirwo imwe iki uguo nigetha ahote kwambiriria muturire wake mugunda-ini gwake kuria aikaraga arutorurirwo hindi ithurano cia 2007 murega guteta uguo niki kana kuria kiuria take riu ni ndanoria mundu gwitwo Kang'ethe na ngwiciria ndanoriria o guku kwanyu kuria kwa radio andu marikia kuheo 200,000 hindi merega kuheo 200,000 kuria kia Mumbi Eldoret ni ndendire kumenya 200,000 haswa ni cia gwika atia etoru ni ndianyitete ndeciriria no kohini cia guthie gwaka kioro gukorwo hi kwina uteithio ngihi mundu andu acio mahetwo no horo cio no ndire kurehe thina tondu o andu aitu no manjiriirie kuga ni ndiratonyerera andu amwe a thirikari o andu aitu ikuringana na message iria ndoni itumeirwo mutongoria umwe thiini wa kana mundu gwitwo William Ruto tondu ni umwe wale magithiete kuheana mbeca ici na ni ndendire kutariria na ngiuria mbeca ici niki gutuma mundu aheo mbeca ici age gutwarwo mugunda gwake kuria arutirwo to guti mundu tari mugunda-ini tondu andu amaimire migunda-ini na wathoria wiho ni ati na kindu kiria kihonia kiari andu aya tuthondeke hindi mwe tuthie tumacokie migunda-ini exactly to thirikari ino hoti yes nigetha tucoke gwethwo mbeca andu ni macineirwo nyumba andu ni macineirwo irio nigetha andu aya mahote gucoka guthie na mbere na muturire wao mahote gukorwo mena wikaro na mahote gukorwo mena urimi marathie na mbere naguo riu mbeca ici ndio ndamenya kana ni cia kurima ici 200,000 kana ni cia kuria kana ni cia kuria hau niho itahotire gukorwo ngitaurirwo tondu ucio no watumire ona mutongoria munini wa bururi andehere githina muno iki inegene ati ni ndiraria uru ni undu wa kuria kiuria kiu no kiuria kiu ni very genuine tondu wa mbere mbeca ni cia ruti igoti na ndi muritu umwe wa igoti ni cia andu aria aige mari thiini wa campaign iyo ni ruriri rwitu na kuguo ndina right ya kuriria ruriri rwitu kira kirathie na mbere no ni guga bwana Kang'ethe ni ati kiuria kiuroria ni kiega muno na ni kiuria gigutura kiuragio ni andu aingi muno migunda tigacivu tiri tigacivu ati ni kuhurwe thire na tishati ati ni kuga ati ni atarukire kana ekiro ni ng'ombe kana ati ni mugate ni ukurio thire mugunda tiri weho ona ruo rioho na gutiri mundu tangionaniria na guoko gwake gwakwa kwari kuria andu aya ngori atiriri mbeca ici manginengerwo na mathie kuria monererio ri ona kaba mundu eyenderie mugunda wake uri ari naguo
athiagethe mugunda handu hangewe mwenyewe no akorwe kundu kuri kana tigia uhanda miti no atigirire ni onererio na kiara ati mugunda waku no agicoka mugunda-ini na mbeca ni cio ici koguo mbeca ici maneagwo cingenyitithanagio hamwe na tiri tondu indo iria macineirwo nĩ nyingĩ mũno mũndũ gwĩtwo Kang'ethe no ũtegũtara mũgũnda gũkĩra mbeca iria maranengerwo. Ũgwĩciria bona senator maga gwĩka ũguo ũrendekithia nĩkĩ? Arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩka ũguo rĩ maregaga gwĩka ũguo nĩkĩ? Ngwĩciria ngĩaria ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ hatikoragwo na goodwill, hatikoragwo na wendi ũcio wa andũ aya macoke mĩgũnda-inĩ kwao, tondũ okorwo nĩ kũrĩ wendi ũcio tũngĩrĩ twetwo hĩndĩ ĩmwe tũthiĩ kuo mĩcemanio tutigirire andu acio aku aria mari kuu gikuyu ku kiari ku gedio gutindagiuga andu gikuyu kiria kiari ku Rift Valley tutigirire ni giacoka thini wa migunda-ini yao na manengerwo mbeca o mbeca ici maranengerwo ni getha ithi mateithĩrĩrie tondu wa mbere no ya bitu ni arutiri wira koguo mundu angicoka na ndauga kaingĩ mundu angicoka ku aigwe ndegũikara ku nĩ kũmenya ũrĩa gwĩka na mũgũnda ũcio tondu wake no mundu anengerwo mbeca na acoke anengerwo mũgũnda wake nigetha mundu amenye ũrĩa na mũgũnda ũrĩho mũgũnda ti mũgate atĩ warĩirwo gĩthira aca mũgũnda ti ngua atĩ nĩ ũkuga nĩ ũmbũrirwo nĩ rũhuho kana gĩthiĩ kũrĩa yagĩthire mũgũnda ũtũraga oro harĩa warĩ. Haya, hena mũndũ atũma SMS aretwo Helen kuma Kiambu County. Helen arauga our leaders from Central are selfish. That's why we wanna support one party. Juu chances are watapata nominations. Aria meite-ini nio mara support yora wa kiama kimwe tondu ni marona ni makanominate ne kiama kiu. Na kwaria ma kuligana uria gwathire 2013 wana cagurwo kana wana heyo tigiti wa Jubilee gikoyo-ini we ni ta wathurwo. Tugicoka tunine ciama ici ingi. Na haria Kamau wa Kang'ethe heyo tigiti na njĩra ĩtarĩ njega. Njoroge aimwo tigiti na nĩwe kũhotanĩte. Andũ akũu matiakorwo na mweke wa gũthura Njoroge ũrĩa marendaga, magathura Kamau ũrĩa matarendaga. Na magathura Kamau tondũ wa gũtindĩkĩrĩrio nĩ kĩama. Nĩguo kana tiguo? Wa mbere nĩ kũratũraga ũguo. Gũtagĩcenjetie. No ngwĩciria kahinda-inĩ gaka Bwana Kang'ethe kuringana na kiama kiria kirathondekwo giki kia Jubilee no na ithuĩ no tũrakĩhoya gũkĩhota gĩkĩoro ũguo tondũ ũguo ũroiga atĩ ũguo nĩ ma nĩguo ũkoretwo ũkĩhiana no nĩ atĩ kiama gĩkĩ kĩrathondekwo hatua ĩrĩa kĩrageria kũrora mũno nĩ mathĩna macio mohoro wa wĩici wa hĩndĩ ya nomination tondũ nomination nĩ ĩkoragwo ĩna rũgano andũ kũheo tigiti kana kũheo certificate ya guthii kurugama uria urahotete agakorwo we nĩimwo certificate kana angĩ wakora nĩ maika reading hĩndĩ ya nomination kwĩ waganu mũingĩ mũno no rĩu waganu ũcio nĩguo rĩu wĩikarĩirwo thĩ nĩguo ũrarorwo ũrĩa gũtangĩhotekeka na andũ nĩ merĩtwo na ithuĩ nĩtwĩrĩtwo na nĩtũiguithanĩirie ũguo atongoria ũrĩa ũkaga tigiti aumĩtwo nĩ andũ aiganĩre gũtirĩ nganja ndakamĩona na kumura kai kwehenia githurano kia nomination giathio giekwo ni andu na kira giekwo fair undu atugutari rigging gutiri mundu gacoka kunengerwo tigiti ne kiria ne kiama haya na njira cia Google thegio Grace kuma theka arauga niguo thirikari ni tigira DPs othe ne macokio migunda-ini yao tondu migunda ikiriho mundu ni acoke githaka-ini giake ni akamenya uria ageka nakio no utigio na wahanda miti kana wendie. Haya, ucio nara support miario ya kuseneta na ogena kia rauri atiriri haya toko rigi migunda DPs ni agrabirwo kuri andu cio moimete toko migunda one yagithire tene na mataito magegecejio na ngena kia reda atia arauga ati we aumete kuria Moro agioka Limuru na kiheo 10,000 iria ciaheanagwo kuma hau ni ahotire kuiga kawira na agikombora nyumba ina 10,000 no arauga thirikari ni yariganĩirwo nĩyo na yugaga IDPs ni aria mari kambe IDPs tere mari kambe ningora ko correct hau IDPs ne ginyacio mathire magikombora kundu tondu athirikana mundu ucio aumire kuria ikaraga ni undu wa gwithara othe ni ethari ngui ni haria aya mathire makigana kamwanya ga gukuthie kwiga kambe-ini aria nao magithie mundu akiheo wikaro ni mundu aturaga kwa mundu eta mkimbizi kana victim koguo mundu ucio ndari gwake ni mwethari ngui ndari gwake ni agirwo gukorwo acokete gwake na
ahetwo kiria andu aria angi maraheo undu uria wiho ni ati bwana Kang'ethe ni guciria migunda iyo rioku migunda gutiri kundu ingithie mundu gwitwo Kang'ethe ndiahurirwo ndari kigaya no hihi ona kigaya no ndu wa mbere gutiri mundu twa mugunda wake haria wari koguo niguo ndirauga kungicokwo Baranginyo tondu andu aya nginya maraheo mbeca tondu moikaine niguo kana tiguo koguo thirikari ni itikirite andu acio ni mamari kuo na mari na kuria mari egenyita tondu no ngiheo milioni 1 mundu gwitwo Kang'ethe no korwo ari na mugunda wa eka 5 utihiru ngiganania mugunda ucio in fact neta gutunywo tondu riri mugunda waku no wa milioni 2 wa mbere ona nyumbere wari nayo ni makiria ya milioni 1 nyumba ya milioni 1 ndika no anyita koguo ni he kindu gitandaga up no horo ucio na ngauga na nego appeal with a lot of soberness yes kuri mutongoria munini wa bururi tondu niwe ukoretwo agitongoria uhoro wa gutigirira IDPs ni maneo besha nigumwira o ikinya ringi ria gutigirira IDPs ni moni macoka migunda-ini yao tondu iyo ni haki yao mundu enda guthii kwendia mugunda wake athia kendi good haya tugethi gutiriha mheshimiwa senator 2017 ndere kuraihu ni fact rugendo no tugane rwambiririo muthi na andu guthii kuya kura ukaigirira kiriko ukaigirira ki 2017 gwiciria ngacoko twakinyanirio ne ngai twakinyanirio gwiciria ngacoko gitege kigiakwa gia senate 2017 ya nominated kana ya kurugama wa mbere gitege kindu ikinominated kina special purpose no goro gwakirisha andu aria mema wathe thiini wa bururi na unless mutongoria wa bururi akinjire hihi ndegukihe ndigukinominatwo githii na mbere na kurikia wira wakwa gwiciria na kungikinyirira ni uguo gwiciria ndwendekire wa Naikuru kuria ngiumite kungikinyirira ni uguo no ngimenya kana ne gwithie kurugama na no twina ihinda ria kuma nginya 2017 no heno ndumwe ngwenda gukunyitithia mundu gwitwo Kang'ethe uriko bere noe gikuyu ni kira kunya 2022 ana mwaka wa 2022 ate gikuyu ni kira kunya ni kuga ate ni kira hutia deto cia mweri wa mwaka wa 20 mwaka wa 2022 gikuyu cia tondu wa mbere noe ritarire ni turenda kurora kana no tuhe aria atongoria mwe aria makire utongori-ini tukageria gwiciria kana giti giki no tuthie turekererie kabira nao igiathane ta president 2022 no hatire watho ugete ugu ndauga ndwene andu magiciragia tu watho ugete ugu na tu watho ugete ati mwikunda ngiathana hindi ingi no tukarora tukona hihi ni undu andu matie kuona ta twendete muno no horo wa giti giki kia president tukauga andu aria tungikorwo tukinyitanira nao kana tugakorwo tunyitanire nao tugikimahe giti kia president tumathure giti kia president mundu tukona hihi ni kuhota kurora masirahi ma mugikuru wega gwicia no tuthurane nigetha tugithie miaka 5 tuone uria megutuiga mangituiga to uria na haria kabere-ini handu twakinyete tukenda kuigwo ni thirikari iria yari ya kuigio tero iria yari ya Moi thutha wa miaka 5 no tukiricukwo tukimere makirekero na ithuĩ tugithie na mbere na giti ukiuga uguo ri he handu ndaigua ndatukanirwo hanini 2022 na tayari ni gukire no rio gakirugama no rio kwiguithanirio ati no kaheo support na niwe deputy president William Ruto gwakinya ni 2022 kuringana na uria tukigwa ndeto kuma kiama-ini kenyu kia Jubilee wa mbere tarike njuge atiriri iyo ni kiuria very tricky mundu gwitwo Kang'ethe tondu wa mbere gutire kundu kuri kwa igwithanirio guo twetereire githurano na ndikuga ndagathurwo ndinega tutikamuhe kura no twetereire githurano tondu andu ni githurano-ini mathiaga noe mundu wothe thiini wa Kenya ena uhuru wa guthura mundu uria kwenda ni mwena wakwa ni ho ndirathi gukwira ati ni ndwite hindi yo nega rugama giti kia deputy president nigetha mundu hihi na rumiriri akwa aria hihi gukiuga muno mai korwo maimete mwena wa Gikuyu-ini uria tukathura ta president the deputy president uguo ni ndeketie gutangatha
na ngauga thabari no kira tumire de mianjiriria haha ni tondu twarikia guthura president Uhuru Muigai wa Kenyatta ihinda riri roka ya 2017 kuma uno mwaka giku kianjiriria gwiciria no ngikira communicate nake nigetha tuthie tugitwa guthie thabari tugathie twi thabari imwe tondu ungirora Mugikuyu bwana Kangethe kwa mahinda ma America mariria Moi aumire Mugikuyu ni arafata maundu meho arafatara gutindikana na muno ndaiguire mutongoria wa bururi ya mahuta hutia ndona ni anjiriria kwa hatua njega muno mbere tako revive sector ya kahua tondu nuyu tonga wa Mugikuyu wari kahua-ini na nuyu mundu gwitwo Moi aigira kiru kia mbere kwamba kunina kigie Mugikuyu ni kahua ona mwene kuhura gathini aria marutagira wira wa kahua na guku uguo kundu gwitwo Kitale kahua ka Chepkube na kindu gwitwo Mashani ucio niguo tonga wa Mugikuyu na Moi ni akiriria giciria ungira kunina Mugikuyu niguo Mugikuyu agwathikire no ambire kumuhura ki utonga na nikyo gitumite giatumire wone kahua kaharagana riu niguo kufatara mutongoria roka specifically atekuigwa thoni na ategura kumenya ati kana ni ari rwararumbuania na ruriri rwa Gikuyu mundu urarumbuania no tonga na gutigirira Mugikuyu ni acoko tonga-ini uria wakieri tondu Mugikuyu ndari kindu kingi we wira wake ni kwiyethera na ni muhuri biashara na mbeca cingiaga thiini wa matura-ini ma Gikuyu Mugikuyu akoragwo na thina muingi muno na koguo no mwaka tutigire ni tweka uguo na nikio raigwa ndina kioneki kuu ngauga nie ni ngenda gutonya giti kiu ndi mutongoria wa keri wa bururi no kiria hindira gatha no ndirathie nake ni 2019 ino tukumyumia na iguru na thi yukite na iguru gukira kuma na iguru yukite na thi tondu tigwetera magatwira Senator Njoroge 2022 we urenda wakorwo wi deputy president oneho president uri ugatwira 2019 no ti ura twiguaga ti ura twiguaga hindi ndauga Kenyans thini wa Kenya nie gutire mundu njugite ati ningathie nake 2019 2022 Kenyans aria twi nao na niyo matongo na ndauga tondu nyumite ururi-ini rwa Gikuyu na ndicono kangiwa uguo no ya kwega kuru etongoretio ni Gikuyu na nikio gikauga ni hau niho tugatongorania kurania no thini wa andu amagakorwo makienda giti kiu kia president hindi yo na ndukai kuhirio ni mundu ati wiru ati Gikuyu ati nikiwite ni guarantee ne ngania acha tondu mundu ena kura yake na mundu ena wendi wake wa mithurano kagoria kia mwisho tugitiriha hatire gucokia guoko 2022 gucokeria guoko ndui na no ngikuria kiu no racokeria guoko ni twaheanire giti kia president tukihe Muigai wa mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na tukihe mundu gwitwo deputy president William Ruto acio nio magirwo gwa tucokeria guoko thutha wa 2012 thutha wa 17 tondu ni tukomahete iteto maita maigana koguo ingi makora ndimere mahe giti ni makahe Asante sana. Regio, ucio ni Senator Paul Njoroge Ben wa kuma kule mwana wa Naikuru, nominated Senator wa Jubilee na ukigwa 2022 agwaga akorwa kigiria kia deputy president. Damuria kiuria coka ajuria kiuria. Damuria tiriri kama tagacokia guoko. Ajuria tiriri magicokeria u. Jetagwo Kamau wa Kangethe mundu gwitwo Njoroge wa Gireji ni aroka ithene riria thaa 2 nginya thaa 3 makirora maundu matiganite megie miturire kihikanio na megie uhoro wa maundu ma kimucie mena muthuri na mutumia. Muthuri etagwo Kamau na mutumia etagwo Waithera. Nigucokereria